Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Samidoh nĩ ahũrĩrwo karũhĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa kuoneka atĩ ciana ciake na Eddie no marathiĩ na mbere wega kuma rĩrĩa makiumire gũkũ Kenya na makĩoha thabarĩ nginyagia kũrĩa USA. Thikũ tũrĩ followers a Eddie makoretwo makiuga atĩ maũndũ gatagatĩ wa Samidoh na Eddie matiragĩthiĩ ũru, kuona Samidoh nĩ akorirwo akĩ recognize Eddie na njĩra nene hĩndĩ ya kũ launch foundation yake, kũrĩa Samidoh agĩkorirwo agĩ perform na njĩra ya mwanya mũno rwĩmbo rũrĩa erĩga kũinĩra Eddie makĩrĩ na Joyce wa mama, kaũndũ gagĩtũmire macambĩki metĩkie atĩ Samidoh na Eddie matikĩrĩ horu. Eddie has gone ahead kuonia fans ake na followers ake ũikaro mwerũ kũrĩa USA. All this agĩkorwo agĩka o rĩrĩ agũthondekaga Christmas tree marĩ hamwe na ciana ciao na Samidoh. Eddie nĩ athiĩte na mbere kuonania atĩ ndaragũagũa wona nĩ gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ, akĩonania gĩkeno gĩake gũkorwo agĩkũngũĩra her first Christmas arĩ kũrĩa Amerika, kũrĩa agĩkorwo agĩ post these photos hamwe na caption ĩno, akĩonania atĩ ena gĩkeno kĩnene mũno gũkorwo agĩ celebrate Christmas yake ya mbere, kuona agĩkorirwo akiuma gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ o ũyũ, but later agĩũka gũcenjia meciria make gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ, kuona maũndũ nĩ magĩkorirwo magĩthũkana gatagatĩ wake na Samidoh nĩ ũndũ wa mũhiki wa mũthuri wake Samidoh gwĩtwo Karen Nyamu. Koguo Eddie nĩ agĩkorwo akĩonania ũrĩa aragĩbanga thĩinĩ wa nyũmba yake na ciana ciao na Samidoh magĩkũngũĩra this Christmas, na nĩho macambĩki magĩkorwo magĩikĩria Samidoh ciũria kana thutha wao kuona mbica icio cia Eddie na this video, magĩkorwo magĩtag Samidoh makĩenda kũmenya kana hihi nĩ arabanga thabarĩ ya gũkorwo akĩrora kũrĩa USA nĩguo akĩnyitanĩre na bamĩrĩ yake gũkorwo agĩkũngũĩra mambura maya ma kĩrĩthimathi. Nĩ tũgũkorwo tũgĩ follow up kuona Samidoh mwena wake nĩ aragĩkorirwo akĩonania atĩ he is fully booked this December na nĩ egũkorwo agĩ perform thĩinĩ wa irabu mwanya mwanya iria irenda kanya agĩkorwo akĩ entertain customers ao this Christmas, na koguo maũndũ nĩ maingĩ magũgĩkorwo makĩhanĩka. Eddie akĩonania atĩ she is just all about family and we na ciana ciake nĩ makenete mũno makĩrĩ kũrĩa USA celebrating their first Christmas in the USA. Nĩ ndeto tũtagũkorwo tũgĩtenderithia makĩria, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũikia maitho kona ciothe nĩguo tũmenye marĩa maratambũrũka. Tũcemanie na our next video. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe. Gũkũ nĩ gwa Kikuyu Community News.